Mwiroreri mwende ni twacokereria ni ikereka ria keri na ria muthia ria tabarira ya mathaga maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Steven Waikwaine mwambiriria wa Waikwaine Foundation agitutariria maingi mamwige na makiria thabari igie we kugeria guteithiriria ciana na makiria mwana wa tuhi no igua kwa ihinda ria miaka 10 akoretwo agiteithiriria ciana gutuika ni ciagima na ciana cia tuhi iria ciumite micii iria itehotete thiguru wa kumahe irio na twambe tuyurie kiuria kia mbere no ciana uteithagia kana hihi gicagi ritwa Mathare kaingire kukuruhanagio na icagi-ini iria cia andu matehotete no ngiroro na Kiambu hatire na ngurani nene na kuria kungi na hihi ni ugeragia aciari handu ha ciana ituikaga irio kago mucii kuria irio ri hihi ni ugeragia kana tumaundu tungiteithiriria aciari aya mundu hihi akorwo na mathukuma make ahota kwionera kamutu gake gacukari gake uguo. Ni ndi Waikwaine Foundation ni twambiriirie project na project citu ni twambitie kuonia andu acio ra mangihota gwikuria wenyewe mategweterera kuheo kuri andu twanambiriria tu biashara tunini mundu agakorwo ni aroka kuria gwitu wabici akaria na ithui na agatwira ria ngienda na ni tuonete ona aciari a ciana icio imwe na tukamateithia na kumambiria ka biashara kanini ka thoko karegetagwo ka Green Grocer na ni twambirie maiganona tu biashara tu ona imwana ici citu ciarikia kugimara kuri imwe ciari cikoro ci street guku na tukamwana magathi makagimara na tukahota kumateithiriria ringi ukona ni mundu ucio no hota kumutudihira nyumba mweri umwe iri na akahota akeyumiriria na akaringa wira na akigani no nyende kwambiria ka biashara gakwa kwendagia movie na agakiambiriria tu CD twake hau uguo na betri yake betri ugathi gakora rataku ukameta ukamwira ngari ndona wina imwe na betri wina igiri no ndeithie na imwe agakuhe imwe tukambiria mwanake ucio turo wake na nituonete anake kadhaa magarurukite no acio nitumonagia undu ungi wa kumunia ati kuri maratuma mapurana na niturona ni marendia tondu ringi akwirie ngurira nguruthi na nguruthi twathie nake na twacigura turonire nake maracora arts na igatukenia muno na ithuĩ enyewe tukagura taru nguote no njikirite no designite ke mwana kemwe gitu na ikahota guthie na ga printithia nguo na gakorwo injega nigetha ngoro njikirite uwe hana anageria uhoro wa utongoria thiini wa kiama kana kanju ya mbeu njithi hihi ukirora kuringana nawe mbeu njithi ni maranyita itemi riria ri magirire kuhaririria kana kwihariria wene ni undu wa rucio ngikia maitho na hau miaka yo ihori ngwiciria mbeu njithi ndikoragwo evaluate gutongoria haria tukinyite umuthi uyu youth tungiitikira ithuĩ enyewe tukinyukie makinya na ni turona ite imwe citu cikire na amwe aitu na angi magakiheo ite no magaito disappoint ni undu wa corruption no twende kuga ati makenda wenyewe makehunia nda ciao makaga kurutira Wanjiku wira no mbeu njithi ni tuhetwo na opportunity njega ni nguririkana mwaka weho wa 2009 ni twahingũrĩirwo kanya ni muthamaki wa gĩthama hindi iyo nigetha tuhote kugia na handu ti mbeu njithi ni tukuhota kwiyukiriria tugikiheo giti gietagwo National Youth Council na tugikiambia utongoria witu kuma hau na tugikirwo ithurano cigitirio ria mbere ria keri na nitwekire campaign na ria twatwikire githurano giatuika ni gigwikwo ri gukigio na andu angi oya anene ne matakire youth mareita youth at heart nio makoretwo makiuraga mbeu njithi tondu reita youth at heart kana urio mwithi ni tondu rara kiuga na kirio kiri nakio makiamba magioka makiharagania ningi githurano gituika ni gigwikwo ringi na tugikana tugikihituka kuma sub location na ginya location na ginya district tugika githurano tukihituka na tugikinya ginya county level nigetha tuhote gukorwo ati ithuĩ turahota gutongoria mbeu njithi na twagithuritwo gatagati kau twagithuritwo na iritu na anake angi ingi twakire ingi tondu ndia kianaga andu atanda kuri maundu mwagiririe guteithiriria hika no ngiuga hindi ria Waikwaine ari thiini wa kanju ya mbeu njithi kaunti-ini ya Kiambu ni twekire ni nguririkana hindi iyo twari hau giti-ini kiu nie personally ni ndahotire guteithia mbeu njithi agi matari ibandi maikarite miaka mingi muno mari akorwa itu na matiari ibandi na ngihota kumafaitira nginyora mekuona ibandi nigetha mahote guthurana githurano kiu twarokaga 2013 nigetha tugithura muthamaki witu ni twarutire wira muritu muno wa guteithia cio na guteithia atumia angi maturaga kundu matari nginya na wheelchair ngi tukimethera wheelchairs ndithini ni wa gite kiu na ni ngurikana muyuthi umwe witu no ni agicokire akihuruka ni endagwo mbeca nyingi muno tondu maguru agwita na nduthi na tukimwikira harambe nene muno nigetha ahote guthondekwo na akirigitwo no nda kwa wendi wa Ngai agithie no ithuĩ haria twakinyite ta mbeu njithi ri mitaro iria twakeirwo thiini wa itura ri kana thiini wa matura-ini maitu ri yaturage hinganaga
ithuĩ tũgĩũka na strategy ya kũmĩhingũraga gwĩkaga clean ups ithuĩ enyewe nĩgetha tũmĩhingũre. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩgĩire na ideas cia gũkĩgĩa atĩ nĩ tũgũkĩgĩa na Otherero Environment Day, ngĩũka na idea ya kuga tũgĩe na litter bins garbage cia kũnganagio gũkũ street-inĩ. Nĩ twakĩrire mũtongoria ũmwe witũ na akĩĩtaga mũtongoria youth at heart athire kũ implement idea itũ atatũ consultate thĩinĩ wa kanjũ, tondũ irio twakĩaragia ũhoro wa councillors tũtanoka MCAs. Rĩu twacokire gũkora the following day rĩrĩa twathiaga kũ implement ideas citũ iria twaheanaga tũgĩkora nĩ ĩkirwo. Thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa counties citũ ti atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ ĩtarerutĩra, nĩ ideas iria twĩnacio tũraci expose cigathiĩ kũ implementwo nĩ tondũ we ũkĩrĩ na resources. Nĩkĩo tũraugire mbeũ njĩthĩ no nginya tumĩre ithuĩ enyewe tũhote kwĩnyitĩrĩra na kwĩrũgamia na tũmere ithuĩ hena ũndũ tũngĩhota gwĩka. Harĩ na thĩna ũngĩ, ũhoro wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Hihi thĩna ta ũyũ na nĩ watũtarĩria we ũkoragwo wĩkĩrĩire mũno maũndũ-inĩ megiĩ mwana wa kahĩĩ, nĩguo gũtigĩrĩra mwana ũyũ nĩ ohora ũkombo-inĩ wa njohi, hihi kũrĩ makinya ũgeretie gũkinyũkia kana ũkuona ta kwagĩrĩire gwĩkwo atĩa? Ũhoro ũcio nĩ ũrahutia ndĩ ta mbeũ njĩthĩ. No rĩngĩ ngĩenda kuga atĩ ithuĩ ta Waikwa-inĩ Foundation nĩ tũgeretie gũkĩra na mũno personally ndĩ ũguo njĩtagwo Steve, nĩ hotete gũteithĩrĩria youth maigana ũna mangĩrũgama haha ma testify marie mararĩ drug addicts, angĩona nĩ marethecaga no ũmũthĩ nĩ matigĩte ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie kiugo kĩa Ngai atĩ no kĩhote kũgarũra mũndũ na atuĩke mũndũ ũrĩa ũronekete ka atarĩ kĩndũ no oneke kerĩ na kĩndũ, nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo mwĩhokeku ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na ithuĩ acio tũrahotire kũmagarũra ũguo nĩ tũhotete gũkorwo twĩna ikundi itiganĩte kũndũ gũtiganĩte cia ngwatanĩro nĩgetha tũhote gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Thĩinĩ wa ũnyui wa njohi thĩinĩ wa especially thĩinĩ wa kaunti-inĩ itũ nĩ ũrarĩ kuo mũingĩ mũno na nĩ ũcokete, nĩ tondũ ũnyui ũcio ndwekirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ ũbatiĩ gũteithia mũndũ na kũmũ-drain ũhoro ũcio thĩinĩ wake nĩgetha ahote gũkorwo ena ũndũ ũngĩ mwerũ. Na kwa ihinda rĩrĩ njohe mũndũ ratwĩrorera akoria kĩũria, mwanake ũyũ tũheire ũhoro na nĩguo aroneke mũnini, aratũambĩrĩria ũhoro wa mĩaka 13 ya gũteithia andũ, kaĩ ambĩrĩirie ahana atĩa kana kaĩ no ũkũrũ wa mĩaka igana? Ndarĩ o mũnini ndambĩrĩirie biacara ĩno ya kana ngĩambĩrĩria ũhoro ũyũ wa kũhutagio gũteithia andũ. Ndarĩ kĩhĩĩ kĩnini ta ihĩĩ iria ingĩ thĩinĩ wa gĩcagi, na niĩ nĩ ndendete mũno kũruta wĩra tondũ nĩ ndeĩtĩkĩtie na kwĩyethera. Ũguo ndĩkĩuga nĩ Ngai ũhete mwĩrĩ mwega na agakĩhe health njega itarĩ na gĩthĩna, no gethema indo ingĩthũkia mwĩrĩ, na gethema indo cingĩthũka, tondũ ciana ngĩrĩ wa ithatũ iria ngĩciarĩte ona ko itigĩtaragwo. No ngĩambĩrĩria na tũbiacara twĩrĩ tũnini. Tene thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩrigiti hatiarĩ roundabout ĩrangorire ndĩ mũgima. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa twahũraga biacara nake wetagwo Mũjinga, nĩ twagũraga nyeni ciaimaga Limuru ndeia na kũu tũkagũra indo nyingĩ mũno na waru, na nona rĩu arahũra biacara na kĩhĩ. Twakĩhũra biacara icio nĩ akĩhotaga ngakĩmanĩnji, ngagĩthiĩ ngakĩgũra indo ciakwa na hau ngagĩũka, na nĩ ndendete mũno kũhunjia, koguo nĩ ndaingagĩra andũ ngahunjia. Ndĩ hau thoko-inĩ ndĩrahunjĩria andũ na no ndĩramenderia mboga, ngĩkĩanagĩrĩra mboga 10 na ngakĩgũrĩrwo karati ciakwa na nyanya ngainũka na mbia. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩreka maũndũ mau ndĩ mũndũ mũnini rĩ, maitũ nĩ arwarire, agĩikara o mĩaka 2 ũrĩrĩ atekũrĩa kana kũnyua, no aheirwo gacũrũ. No ũndũ ũcio ũgĩthĩnia mũno na ũgĩthĩnia andũ aitũ mũno, na ugaga nĩ ũĩ na ndũĩ. Aikarire o ũguo na tũgĩikara ũtũro warĩ mũritũ mũno. Ngĩhũra biacara ĩrĩa yakwa ya nyeni na kĩ, no tũrang'ana kũmũtwara thibitarĩ, na hĩndĩ ĩyo maũndũ nĩ maingĩhire mũno na kũrĩa mũraikara tondũ mũtikĩrĩ mũrakĩhota gũkĩararamia biũ nĩ kũrĩha. Ũtũro ũcio nĩ watũritũhĩire Bwana Njoroge mũno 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 mũno. Kĩrĩra kĩo gĩa kuga atĩ no nginya wĩra nĩ wĩra, bora nĩ mbia. Ngathiĩ cukuru ngathoma ngora thaa 8, mwarimũ akamenyaga ciana igathitaga nĩ njũraga thaa icio ingĩ, ngoka mũthenya ũyũ ũngĩ mwarimũ akanjĩra koma thĩ, nganyua mboko ciakwa na ngera mwarimũ no wega no ngũra. Koguo nderaga mwarimũ no ngũra, na ngĩgĩikara ũtũro wa kũraga. Hĩndĩ ĩmwe mwarimũ mũnene nĩ amenyire atĩ akĩrwo nĩ ciana ũyũ oraga nĩ ũndũ wa gũkorwo muone mũrwaru na thiĩ endie na ahote gwĩka atĩa gũteithĩrĩria aciari yake. Ndagĩthiĩ ngakĩhũra biacara yakwa ĩgagĩcika mũno na ngona mbeca nyingĩ mũno. Gũtirĩ harambĩ twekire atĩ nĩgetha maitũ akorwo ũguo arĩ na agĩkĩhona arĩ o sawa
na tugikigwa twenda horo cio. Riu kuma hindi yo ndiguaga kaingĩ tiga mundu wina thina. Tukirikia hihi ni atia wiriragiria muno thiini wa uturo? Ni wa mbere ndiriragiria bururi mwega uyu turi, na ni ndiririria muno na gukagia na thiini ona kanitha uria hunjagia, na ni ndimeraga ati turi na mubango mweru thiini wa uturo witu. Na njikarite o uguo ndiri o kuu kwa mucie na daima ndiragiuka guku cukuru wa bici ngona andu no maroka gucera muno mbeu njithi, na ndirakiigua makiuga ni marona kahena kaundu keho. Ndamoria ni kariku uhoro ni mwega utengemanio, na ria magitengemanio uhoro marakiuga ni mararoguo makona ka indio turorereirie na hau kamarenda ngoro ndi mutongoria wao marani request, na nie ndiramera nie ngikiri ndege aikorwo ni muonete no ndi mutongoria ri ngiri na ni ngimutongoragia maundu ma matura. No turaho kushukuru gwitu gukure naguo mwena uyu ngitwata kutira andu wira, tikugaga ati tondu mundu ni atwikire kindu fulani agitwika muhunjia kana agitwika kina ati ndangenda no tongoria. Utongoria twinaguo nitumite kundu kuraya tuyuka tugitongoragia tugitiganagira. Ni twitikitio na 2022 Ngai ni egutuhe muthamaki mwega, ona ni egutuhe ma MP mega na ma senator, ona ma governor mega, ona ma MCA mega. Twambitio ni ithue mbeu njithi tondu tukiri okuo. Ni muhinga uriku ucamanagia naguo wira-ini waku? Muhinga munene ukoragwo ri material things, tondu ringi ni woni tungania na family ta ithano na itire mutu, no wona mutu umwe kuo korwo no tugie na andu mangiuka matunyitirire na resources, no tuhote gukinyira family nyingi muno genuinely, tondu thina ithuĩ twambaga guthuthuria ni family iriku cio turateithia na tukamamenya. Twina andu matura guku na HIV na ni manyuaga ndawa, na ngiona ni asthmatic mahuthagira inhalers. Korwo no tuone material things no tukaigua twi wega nigetha tukahota gukinyira family nyingi. Twina mbeu njithi nyingi yagitio na mbeca cia guthie colleges. Korwo no tuone materials na resources, ngeri horo resources ni funds cia kuhota guteithĩrĩria family icio, kana andu mangiuka mapartner na ithuĩ mbeu njithi no twinayo tuhote kumarihira colleges mathi mathome. Ona ko ni vacation ici ciretwo centers polytechnics, no tuone andu megupartner na ithuĩ tuhote gukinyira andu aingi as much as we can. Na ngi tukamenya na nyumba makomborete na ringi andu acio ni magaga, ona muhinga no ugiukaga ugakigeria ukikiriria mundu kanyamu kanini no ukona ringi ni kagire gukinyanira. Mundu ungienda kunyitanira na inyuĩ angi mukorako? Mundu ungienda kunyitanira na ithuĩ angi tukoragwo ku Kiambu haha Step An School, niho ngitukora, niho twina wabici, niho ngitukora thaa ciothe kuma rucini nginya hwaini. Na social media no utukore thiini wa Ikwa-inĩ Foundation, ni ugutukora iyo ni Facebook page, ni ugutukora ni official, na ni ugutukora no unyitana hamwe na ithuĩ no tutumire na marua thiini wa Ikwa-inĩ Foundation@gmail.com, kana namba ya thimu no utunyite na 07 0 8 1 6 2 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩrĩa ũranyita na Ngai akũrathime. Ndakena muno. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, gĩa na ũtukũ mwega nginya mũthenya ũngĩ ta wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime.